Guthie mundu thia starehe na kibau acha starehe ni ri thogora koguo no nginya ambe uthio thukume wone bia nigetha ucoke wiciria ugucihuthira na njira hana atia. Thagio le Kenya benegerane mbeca na ni ciringi 300 kuhitukira kuria kwa paybill ya 137171 warege kiugo Kameme ciringi 99 wihotanire 300 paybill ya 137171 account ni mwarige kiugo Kameme tuma ciringi 99 wihotanire 300 na kuri andu mekuhotana bonus ya ciringi 10,000. Thagio ni tondu inyu muthite na mbere kwarania na ithwe ni gukorwo ni muhotani turetha koguo ukonwe ugutwika muhotani witu. Karis Joseph thagio muno makiria mundu witwo Yanga wa Jeni kife wa Rohio ginya ati kwina ginya 30 Joyce ya 30 bob ati ugicietha ni uguciona wa jikumware wa gashiri urauga wikure mwana wa USA urumirirwo Kenya kana uroria kana watho uyu watho wa kuramata wendia wa Joy kana ni ukurumirwo ugu Kenya kana ni nja wa bururi. Okay, ucio ngegwitwo atia ke hingure kangi ha mundu retwo Leni uhoro igie Joy tenio maretwara ri kuri metwaraga no nginya marigiririo mundu gwitwo Munyere thagio na mundu gwitwo Paul Ngugi wa Kibao-ini muno makirio rega Central ndeto ya njohi no thumu ni uthukitie kana ni ukiritie jano ndira kunegereria moro ndeka nini muno by the way ndagika ta mugwanja tuko tukinikiriria na uguo nyambe ngunegereria oiga ati andu aria marendia njohi cini twamamenya wega muno na me okuite ne arata hau thiete reke njokere na ni ndirauga tondu ndi mu Kenya na ni deputy president ndimwendete bethe etagwo Gachagua na ni njitagwo Gacoka so difference ni spelling deputy president andu aria marendia counterfeit njoi cia magendo Kirima ni arata aku ni tumoe ni andu mena bia ni toga koguo ni toga deputy president turenda riri ni ndrenda muthenya umwe ri oke adenounce andu aya auge material ndu nao niki andu aya ri manyitwo ri nona manyitwo na njohi icio cia magendo maticaga nginya OCPD na namba ya deputy president une deputy na turaririe ira no ikoro marie maundu mange tondu deputy ndagi support mitugo eyo nona andu acio maticaga nginya andu akia ri na reke ngwire andu acio mangiendie kana manyitwo makwire ni uguthi transfer my friend ni uguthi nginya gukirora ciria aya ni okoti oguo kwina andu wabici yaku DP mararani njohi ino ya magendo Kirima giki tondu nio mahuragirwo thimu na rigi uruga ni ndirakwira atiriri ithu twendagia kindu kiega na ithu nituruaga na njohi icio katobe tukiminine yothe tucoka na hau niho tubatire twike tutige kurora kawaini gaka ki turarora matunda na branches tuthie iguku kwi roots nucio uraingiria ethano itari njega ni no ngwire he time twanyitanire association itu na Baonas na thirikari kwari na kamiti yo yathondeketwo yake na reke ngwire na kada ni ndiaritie nao tha ici ithu ni ithu twari ria thirikari no yokire ni ithu twikire campaign ria nene andu acio maingatwo wabici they contributed a lot aria mari ho CEO na bodi twendaga inuke pio anakada to matia tuteithagia aya meho ri ngwiciria kaundu marageria niturona na turacokeria ngatho president ni undu wa gucenjia bodi ya nakada reke tucoke counterfeit ini njohi ya magendo ni twanyitanire ithue na thirikari last year eka undu ngukwira na niguo ndirenda kwira chairman ndirenda kwanza wimenyerere kwaragia uhoro wa njohi tondu maundu maingi maria uraria ri chairman ri noko ni nyu muraikana na first lady ri ni muramute ithue maundu maingi maria twekaga ri ma controlagwo ni watho for example ta njohi ya 250 ri reke ngure kwina nginya watho ndona njohi ya 250 igoti rikoro 140 koguo kwi njohi radio less than 140 mundu ucio kiareka na igoti ni 140 na tondu iku ri kwiro ima na niguo ndiruga atiriri
niĩ no hoe na nginya matatu-inĩ nĩ mara-affectwo mũno nĩ tondũ no igua ũguo roiga mũndũ athiĩ akamerĩria oro hau ona kũmerĩria hau ũrame ũcio nĩ mũndũ ũrauna watho ĩtagwo take away wines and spirit ũthiĩ nayo piũ na still ũmenye kĩndũ kĩmwe ũngĩnyuĩra njohi ĩyo hau nja in public consumption atĩ ũgũre haha wines and spirit ũthiĩ ũnyuĩre harĩa is against the law agĩrĩirwo kũnyitwo is against the law na nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ reke twarie ũhoro wa kĩrĩma gĩkĩ na counterfeits rĩrĩa andũ aya marendia counterfeit rĩ nona tũrore impact kĩndũ kĩa mbere andũ aya matirarĩha igoti ira rĩ nĩndĩronire deputy president akiuga na niĩ ndĩmwendete niĩ ndĩmũbuataga mũno by the way akiuga mũndũ wothe wĩna ideas cingĩthondeka economy ĩno reke ngwĩre niĩ nĩ ngathi treasury kũheana idea na menya idea yakwa nĩkĩ tũrũe na counterfeit ya kĩrĩma gĩkĩ na cang'a ũngĩũrio view nĩ rũhonge rũrĩkũ rwa thirikari rũfailĩte niĩ reke ngwĩre ngũkwĩra nĩ thirikari yothe ndũngĩblame thirikari yothe nĩ yothe tondũ twarora thigari njohi ĩno ĩraingĩra haha chang'a ĩno ĩraingĩra nginya gũkũ rĩ that's a failure on the side of that whole system of enforcement Kebs the same case reke ngũhe ndakwĩra tũrarĩ na Sakaja nĩ mũndũ mwega in fact 2027 nĩ tũrona ta in fact tirona niwe tuga support governor oria twekire mutumia uria wa Naivasha ni ithu twamukorire ithu tuga ni ukuingira gite ni ukuona na tuga ni wathira ni uguthira ta uria twekire mututho ithu tuko twina unity nene muno na twina stakeholders na Sakaja ri ni twikarire nake thi ona kini aturirie niki kwina thina uriku tukimwira 70% ndirariha the same case ithu niturahoya deputy tunengere mucamanio tuikare nawe ona amendment ino ya watho iroka ri tunengere kanya tukuonie ni hahena thina atiriri uruna tarite kwagirwo gwikwo tondu no nginya ino ya kibau na thate no nginya ri githira tondu andu itu no megugithira twaga kumenina andu itu no marakome mitaro ni uroraga mundu by the way ukona mundu ucio haria ngiritiga ni njohi yo agire handu hanene muno makiria no on the same ugakora marima maria maragira njohi yo rege gacoka no akibrem thirikari yothe no uria tiriri do you mean gutire mundu uramenya kwina rita ngiri taigana rimwe irathondekerwo cania oro muthenya na njohi yo ni irathi ne kanyuo no urona tari approach ri kutwagirwo ko tukio riu kihumo kau ni kaundu kamwe kagirwo ni kururwo na njira ri igwete particularly horo cio wa gutwika ati cang'a ni ranyuika na ni ramenyeka kuri ero imari undu ucio ni wagire ni kururwo na njira ri igwete nenwinwo view tondu waga kuninwo kihumo ni ati anake itu nginya thaici turona ati nginya responsibility cio ni marimirwo nicio airitu itu handu hakuhikio ru ni neo marahikio ni njeru ona okorwo ni urene mutumia nginya ciana matigiaga mathina maria mena aciari economically tondu hindi ria mwana ambiriria kunywa gacohi kau ka raithi ndari hindi akona ndururu itigitwo hau akwendia nginya nguku akwendia kiria giothe ki nyumba niguo kiatia koguo ri marathi ugo nginya maka affect nginya the society gitio gia ciana ici ni kiagire tondu mwana uyu aturaga mutaro athia atura the following day ni aranunga the whole day is like that society ikamumena dignity yake ni yagire gitio kiria kiri na mwana kiyo ni giekire ate ni giathirire koguo ri ithui twitarurire rwitu ni twagirwo ni kwiyuria atiriri mbura ino yambiririe gutuguthira what is the problem yes tucoke haria thi twiyurie atiriri tugugacoka roiga ri angikorwo andu aria mareka maundu ma mothe ni moekaine ri ati mena nginya namba ya ati nginya mena like that one ni magirwo ni kumenywo ni ariki ni tondu ariri tutiagirwo ni kurekereria andu anini manine ruriri rwitu anyita ni tondu haria tukiriri tuguno korwo tukigitira andu aitu ni tondu thaici twaga kugitira nake aria twinao na nginya iritu tondu mareka uguo wira wa ma he generation together tumiage we ni gutangatha utangathaga tugetha mutangathi wa rucio tumwage tugetha mwarimu tugetha ndagitari tugetha nginya ndereva ta icio citu turari horo wacio tuciage koguo no muhaka ithu wothe tunyitane tuhurane na unyui wa njohi nginya dawa na ndio kihumo uconcentrate muno horo wa njohi dikani tondu gacoke haha no nginya kwina maundu mangiterwo unyui wa dawa ona hetho muturari yo uguo mundu akariyo ona magitwarithia matatu kanya mwa yaigwa ka wira munene urarutwo reke ngwiri atiriri ni mutumia deputy president wa kugeria kurehabilitate ciana ici ciothe can you imagine taru ni muthenya wa ira arari ol karau arena ciana ta 1000
iria geretie guciruta thiini wa unyu wa dawa no nyu wa njohi they were graduating yesterday koguo ri no akorwo hihi hena wira urarutwo munene muno no tutirawona yo ndaiga atiriri tutige concentrate muno njohi cieho ni horo wama no turure still kwina dawa ati mundu aroka agekera kubela haho uguo agathie nginya wira-ini no ndarahota kwaria ndarahota concentrate no ya it's a figure that is there yes koguo ri kwina mbara nyingi muno toguo nukorwo tukirwa nacio cia maundu maria mara affect ciana citu na nä njoä tondå nä må korwo na discipline må no makä ria kå rä a kwanyu må rä discipline onayo ĩthiĩ na mbere na kũ-enforce tondũ mũndũ nĩ agwĩtigĩra kũ-risk wĩra wake nĩ tondũ ona tiga nĩ discipline maũndũ mangĩ nĩ mathũku makĩria thirikari ĩrute wĩra ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩruta na inyuĩ mũrutaga wĩra mwega na nĩkĩo matatũ cianyu ciendetwo mũno ndĩrenda second 30 nĩgetha tũke second 30 twĩthikĩrĩrie. Deputy President he kaũndũ tũrenda gũtũgũ promise ithuĩ ta atongoria a kĩama kĩa Mbalita tũngĩnyitanĩra nawe njohi ĩno ũrauga njũru thikũ 14 ya counterfeit tũkorwo tũmĩninĩte tondũ nĩ tũĩ nĩ rũhonge rũrũkũ tũkũnyitanĩra na nĩ tũkwĩra nĩ KRA intelligence hena department ĩyo ĩtagwo KRA intelligence na nĩ kaũndũ twekĩte tũragũ promise within 14 days counterfeit ya kĩrĩma gĩkĩ andũ itũ nĩ megũshare intelligence na andũ tũkũnyitanĩra nawe ũtũnengere andũ ama na andũ straightforward na njohi ĩyo nĩ tũkũrũgamia. Thank you. Nĩ mũgeretie ku approach the mutumia deputy president. Ngwĩciria chairman nĩ ekũndeithia. Na please na tũrahoya thirikari mũndũ wothe ũragiria tũke tondũ nĩ tũgeretie gũikara thĩ na president na na nĩ tũraimwo kanya mũmenye mũndũ ũcio nĩ ũrathũkia biacara ĩno. No kĩhumo nyende rĩrĩ mweri 29 rĩ tũbangĩte clinic ĩyo ndĩrakĩũra camp ĩrĩa gakorwo haha Nairobi harĩ hakuhĩ na Aga Khan Walk na the guest of honor agakorwo ari High Excellency the spouse of the deputy president koguo ni agakorwo ho muthenya ucio ni tugakorwo nake ni ndu wa maundu ma mothe koguo ri ningi horo ucio wa gutire mundu wirutire akengwire kihumo the second lady erutire kunina horo uyu wothe koguo ni no nyende that kind of a meeting ikorwo ho niguo tuone kihonia at the end of the day what we are looking for ni kihonia kia maundu ma mothe. Yes, thank you. Naga muno makiria tuguthi na mbere kwaria ndeto ici umuthi twa focus muno na njohi riu tuku focus na nginya riu dawa ici ngi ni tondu ruriri no nginya tukiruhonokia andu aitu othe matige guthi na haha rugonga na harugo hau ni tugukorwo tukiinikiriria umuthi ni Thursday no amenya ni turiaga na ni ndingi maugo ithe ndia kirukani gwa koguo ndugathie kuraihu no ni akorwo akiorera moro ni getha akorwo agithutereba thiini wa ikereka riri twaingira thiini wario na ni ukune 300,000 ni gukune 500,000 na ni ukune 10,000 cia bonus iria kuri andu mekwihotanira mbeca icio niguo tukira njira huthu muno kiria pay bill ya 137171 account ni mwarige kiugo Kameme ciringi ni 99 peke yake ukorwo kihotanira 305 kana bonus ya 10,000 pay bill number 137171 account ni mwarige kiugo Kameme ciringi ni 99 tu ni ukorwo ina kanya kega ga kwihotanira ciringi 300,000 no ni akioerera mwaro ndugathie kuraihu ni tondu maundu ni maingi